Riu riria wambi ku notice mwana wakwa hena tumaundu turacenjia ni ambia gutuika attracted to the opposite sex korwo ni tuiretu ni twambia kumukenakenia korwo ni tuhi ni twambia kumukenakenia riu no wagirwo kwambia kwa kamwe nginya example na baba wao na baba wanyu wira uria arutaga akira guku thaa cigana akaga thaa cigana no ria tungumanagia nginya na ndonaga mathaa ma guikara guku muci wenda gutuika uguo akona angacawe we munini kana ngoro ne gucenjia egwikira kirinda kiwe mucie kia mabiriri ekira kia mabiriri gikinye gathongwa no kabagi kau ekuete hena ka mini skirt hena ka tumbo kati angana tutu tu crop top angana tutu tu ci hau bagi na ni utui ni tutui tondu ni nge interactete na horo wigie counseling bori ya rutoro wari ti bori ne nyama rira mwana atora midira ya mbere imwendekire na thina no urakora iturirwo gutuguo the uguo amenya gutukwiha gutukwaihura agoka maitho igaturwo haha ngira turwo haha agatura inioro rurimi kiromo haha agathii uguo agatura mukonyo ingi cigekirwo guku nipo-ini nginya igiru na kuu wona waika ikuruka uria urathii guikurukaga no ko cirathii gekiragwo exactly. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching us from. Orege ino ni tabarira ya Umereria show njitagwo Sadi Mwigai na ndoka muthenya umuthi ni muthenya mwega na wa kirathimo na ndoka na mugeni ndamwirire tu switchaga tuga switch from one topic to the other na mutarani ngureheire muthenya umuthi he's a counselor na ni mundu hitukitie muno ni tondu kwa ihinda inini riria tukoretwo nake ni njui ni araruta wira mwega hau na niwe nguhe kahinda gaka nigetha ake introduction atwire agiciarirwo ku na maritwa make mothe na we wikarite hau ni turakena muno katho cia mwanya ni undu we ukoretwo ugisubscribe ugashare no Ciitu ona uka-like video Ciitu koguo tugukuhoya ugayane rugano ruru urugayane ta riu ciana ihingite cukuru ni njui no uhoro mwega koguo you're most welcome mugeni witu karibu sana guko Umereria show ndenda ugeithia andu aya nigetha witamburukie ni thengio muno mwiroreri witu wa Umereria show ni ndakugeithia muno hamaritwa jetagwo Eliud Ngugi na nie ngoragwo ndi mutarani oho ndi founder wa gikundi gitari gia githirikari gitagwo Newness Counseling Organization na muthenya wa umuthi ni ndoka nigetha twaranirie especially tukorwo tukiariria aciari tumere atiriri mahinda maya ciana citu cie miciiri toikarania nao atia tukumarunga mitugo atia nigetha riria makanene hari tutikanatuike a kurira na goita maithori ni njira iria magakorwo mafuatite uguo nikio ndi ha muthenya wa umuthi gwitu ni mwena wa Nyandarua na ni ndirakena muno ni gukorwo ngiciara nawe muthenya wa umuthi uguo ri korwo wi hamwe na ithui na woe karamu na karata tondu muthenya wa umuthi ona ni ugukena tondu maundu maria turaguthomithia ni maundu ma bata muno thengio. Counselor Eliud aigua kwanyu ni kuria Nyandarua gwitu ni Nyandarua gwitu no ku Nyandarua koguo ni tugucaririria ndira ota ukorwo wi my auntie na ndire ndamenya riu ri turareria uhoro wa aciari na aciari na umenyereri wa ciana koguo ndira twire atiriri kubatie guikara atia kana guthiaga ati nigetha ciana citu cikorwo ci molded na cikorwo cigatuika kindu riu ri Sadi tukiambia hau ri tugaga atiriri ati ureri wa mwana ri niguo foundation kana niguo muthingi wa kiria mwana atuikaga kana kiria agagutuika oguo hindi ciothe thina waingira haria ureri-ini especially mwana kuma munini riria haingiraga thina haria hagia na gatithio ugakora ati ringi muciari ni agagwika maundu maria agirwo gwika nigetha muturire wa mwana uyu ukorwo ni wagirira riria gathina kambiriria haria mwana ucio most likely ukoraga muturire wake wothe ni wagia na gathina oguo ona nigike no tukiariria aciari kwa mahinda maya tondu mena ciana mucii nigetha makorwo makimarunga mitugo makorwo makimamenyera nigetha riria mwana agakinya miaka 25 30 ndugakorwo na maithori we wita muciari ugakorwo ati we wita muciari ni gukenera urakenera tondu mwana uyu ni agerete gacira karia wamuonirie na ni areka maundu maria we umuonetie koguo ri tukemberia hau tukuga atiriri ati uhoro wigie kurera mwana uhoro wigie kurera mwana ti uhoro wa itheru na ni njira aciari ni undu muhuthu na ni undu muritu tondu kwaria magutire cukuru ndi ndaigua ni ona thaa ici
Gutire cukuru ati ndaigua ati aciari mathiaga gubundithio horo wigie kurera mwana. Gutire? Eguo. Gutire cukuru gathi ati uga ni na ndina certificate kana ndina degree. No heo mwana ai. O niguo areragwo. Aca gutire. Ni we wita muciari wethe njira ciaku cia kumurera na ona nitugaga atiriri ati no korwo hihi wari uhuthu kurera mwana wa keri no mwana wa gatatu no aguikarire ginya wonage tari hindi wagia mwana wa mbere tondu kurera mwana wa mbere na wa keri na wa gatatu murere ti different tondu mwana aciarwo ri akorwo na character ciake akorwo na maundu make different uguo no urere mwana umwe wega mwana ungi aguikarire koguo ri rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ kũrera ciana wega tũrera aciari atĩrĩrĩ the most important thing na ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũretha mahinda ma kwaria na mwana tondũ ona Bible nĩ yugaga atĩrĩrĩ atĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo rĩrĩa mwana agĩciarwo rĩ tarĩ ithuĩ tũgĩciarwo rĩ ndwaciarirwo gũtirĩ kĩndũ woĩ nduoĩ Gĩkũyũ nduoĩ Gĩthũngũ nduoĩ Gĩthweri nduoĩ ng'ombe nĩ ndũ maũndũ macio mothe nduoĩ no rĩrĩa waciarwo environment ĩrĩa ũrĩ rĩ hau niho wathomithirio maundu na nikio tũraria Gĩkũyũ tondu twaciarĩirwo Gĩkũyũ-inĩ mundu ũrĩa waciarĩirwo Gĩthumo aragia Gĩthumo ũrĩa waciarĩirwo Somalia aragia Gĩsomalia tondu that is the environment uguo rĩ mũciari rĩrĩa anyita mwana wake ũgu na moko make akamenya atĩ gĩkĩ nĩ ta itumbĩ anengerwo arĩmenyerere wega na oho itumbĩ rĩrĩ with time nĩ rĩgatũrĩka na rĩrĩa tũrĩka rĩ he kĩndũ gĩkauma thĩinĩ rĩu rĩrĩa gĩkauma thĩinĩ nĩwe ũmenye nĩkĩ kana nĩ gacui gakauma ho ngũkũ kana nĩ nyoka ĩkauma ho ona mũrũthi no ũkuma hau thĩinĩ kĩrĩa gĩgaciarwo hau thĩinĩ wa itumbĩ rĩu nĩwe wĩta mũciari ũkadetermine the most important thing to create time ya kwaria na ciana tondu mwana nĩ kwarĩria na rĩrĩa waga gũkirĩti mahinda ma kwaria na mwana waku rĩ mwana ũyũ no nginya athome maũndũ na kĩrĩa twĩraga aciari nĩ atĩrĩrĩ kaba athome kuma kũrĩ we wĩta mũciari tondu nĩ ũgũcunga maundu maria uramũthomithia tondu mwana waku we niĩ tarĩu ndĩna kĩhĩ kĩa mĩeri 9 rĩ rĩrĩa gĩgakinyia mwaka 2 mĩaka 3 rĩ gũtirĩ hĩndĩ ngokĩra ndĩkĩre na by the way rĩ karaikũ rĩ onakorwo nĩ karainĩirwo rĩ karaikũ tagucia karaikũ maundu nĩ mekwagĩra ndingĩmwĩra ũguo mwana wakwa tondũ ndamenya gucia karaikũ kau mũtũrĩre wake nĩ ũgũthũka niĩ mwana wakwa rĩ ndingĩmwĩra nona thaa ici wĩna mĩaka 10 nona kairĩtu karĩa ka neighbor kararĩkirie cukuru thiĩ ũkarũnde thiĩ nĩ gathaka mũno kau make sure nĩ wathi nĩ wakoma nako mwana wakwa ndingĩmwĩra ũguo mwana wakwa ndingĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩka ũguo nona njohi yendaga kũnyuo mwana wakwa mũcuba ũngĩ na ũngĩ ũrarage mũtaro ũnyuage iria ngananie yes mwana waku ndũngĩmwĩra ũguo no rĩrĩa waga kũmwĩra njohi nĩ njũru waga kũmwĩra gũkomakoma na tũirĩtu twa itũra nĩ ũru mwana wagĩkora nginya twana twa mĩaka 10 nĩ tũthenge kana twĩtagwo tũbũri andũ aya ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩaumire itũra gũkũ neighbor kairĩtu kau nĩakomire na gaka nĩakomire na kau nĩekerire ihu na hau mũrĩmo ũrĩa ũguo ciana cigathũka ciĩ nini mũno ũguo rĩrĩa waga gũikara thĩ na mwana waku wamwĩra maũndũ maya na maya nĩ moru maũndũ macio atagĩrĩirwo kũmenya kana atagĩrĩirwo gwĩbundithia nĩmo agũthiĩ gũbundithio na kũu nja tondũ we wĩta mũciari ndũnagĩa na mahinda ma kwaria nake ũndũ ũcio ũngĩ ũhoro wĩgiĩ kwaranĩria rĩ nĩ twĩraga aciari atĩrĩrĩ korwo wĩ mũrata wa mwana waku gũtuĩka mũciari rĩ kiugo mũciari rĩ kiumanĩte na gũciara ũguo rĩ gũciara rĩ as long as mwana nĩ wamũrehe thĩ ĩno automatically wĩ mũciari ũguo wĩta mũciari rĩ yes nĩ waciara na evidence nĩ tũrona ũrĩ mwana waku ũguo already wĩ mũciari as long as mwana nĩ wamũnyita ũguo na muoyo onakorwo ndarĩ muoyo tondũ gũkĩrĩ makuaga maciarwo bado ũrĩ mũciari ũtuĩka mũciari nĩ automatic as long as hena mwana nĩ waciara nĩ wagĩire nda ũguo maũndũ ta macio ũguo rĩ aciari aingĩ kĩrĩa mareka rĩ ũrageria mĩaka ya mwana mĩaka ta 10 rĩrĩa mwana e mũnini ũrageria kũmuonia atĩ ũrĩa we wĩ mũciari wake na already automatically rĩrĩa wamũciarire nĩ watuĩkire mũciari ũguo kĩrĩa wagĩrĩirwo wĩta mũciari rĩ rĩrĩa mwana tu oka na mwana nĩ ambia kũmenya tũmaũndũ thaa ici nĩguo ũrenda kũmwĩra nĩ ndĩ mũciari waku good ndwagĩrĩirwo kũmwĩra kĩrĩa wagĩrĩirwo kũrĩmĩra rĩ ti kũmuonia ũrĩa wĩ mũciari wake nĩ kũmuonia ũrĩa wĩ mũrata wake tondu gũtuĩka mũciari nĩ automatic no gũtuĩka mũrata wa mũndũ ti automatic tondu ũrata nĩ kũrĩmĩrwo rĩmagĩrwo na rĩrĩ
Oiko taru for example wena muiretu wa miaka tuge miaka ta 10 kana 10 to 15 ni hende puberty rabia ni hende karabia kumera tonyondo oguo ni hende karabia kuiguanga hena hende gokira rucine kaigua kena karugari fulani karenda guceracera na anake muno okorwo wena muiretu ni hende puberty na we murata wake muiretu ucio athi na kuja arorwo kaundu fulani kaundu sexy oguo ni mwanake kana erwo kiugo fulani ri na we muthaka ndugiuke tuthie tugacera na okorwo we murata wa mwana waku eguka mucii na ni egukwira ya okorwo we murata no riri okorwo we nduri murata wa mwana waku no mwana uyu ni aramenya madahiti athie njire mami ati mwanake uria wa nduthi kinuthi uria wa haria neighbor ati ni anjirire ndi muthaka ngugoromokerwo ngurugirirwo ngiragwo we ni we wikirire marinda ni we wikirire nguo nguhi ni we museducire exactly ni orthiro gikimonagia magego githekagia nona kuonania ati we wita muciari mwana waku gutire hindi kaundu gakamuhanikira oke akwira no amo block exactly kukwira maundu mundu mwako njira atiriri ni mo blockete tondu nduri murata yes because unaona taru turi aratanie nawe ni ngota kuhingurira ngoro no riria ndiramenya ndageri gukuhingurira ngoro most likely ndambia gukuhingurira ngoro okwe kirathimu yaku ambie guthie live TikTok na Facebook uthie live ohoro ria wothe ndirakwira ura transfer immediately ni ngwitigira gukwira he mundu ranjirira atiriri ati sister yake ri muthenya umwe kwari hwaini sister yake akiuga ni araturwo ni nda na maikara mari ni ciana ithatu hena tu airetu eri na mwanake umwe na maikara na mamu wao hwaini umwe ri mwiretu ucio akiuga sister yake ru akimwira ni araturwo ni nda kihwaini ru akimwira he ndeno ni turire muno ndugithie njethera ndagitari ni andu mena tubeca tiguthie thibitari ni gwitirwo ndagitari home doctor agioka mucii ndagitari riria akinyire mucii ri agioka kurora muiretu niki araturwo ni nda before na ndagitari ingirite kuingira tu murango-ini uguo akorire muiretu agicaya na mucairi uyu aracaya naguo ri ndagitari tondu ni gynecologist ri akirealize utindera mutura tondu mucairi ucio ari naguo ni mucairi wa riba kumbe muiretu arauga ni guturwo araturwo ni nda aikarite na nda mieri 9 sister yake ndoi brother yake ndoi na mamu wao ndoi maikaraga nyumba imwe na riu ni akinya ati ni kuheo mwana handu ha uyu ndagitari gynecologist uyu oke kumuhe ndawa cia guturwo ni nda okire kumuciarithia mucii riu ona sister ucio riu sister yake anjiraga maiguire memena mewe mamu wao na brother yake tondu maikarite na sister yao mucii for 9 months matio ena nda na niwe ucio ni aheo mwana icio nicio scenario iria urakora micii mingi wakora ati wina muiretu waku muikaraga nake nyumba ringi arutite mahu akaruta nda ta 5 na ndoi we wita muciari ndumenyaga athiete na kuja agakoma na atumia na anake na kuja ena mirimu na we muciari ndoi na muikaraga nake nyumba imwe niki kiragiria we wita muciari umenye maundu macio no ni mwana waku tondu nduri murata neguo oguo kira twagirwo kugeria kuremira muno itho twita aciari nigetha tuhote guteithia ciana citu ni kuremira urata waremira tu urata ukorwo wi murata wa mwana waku gutire kindu kingi urabatara ndurabatara gukuma mwana uyu waku tondu ona ndurabatara kumuria maundu neguo tondu riri arithia kaundu gakahanika ona before muritie ri aroka atengerete akurite mam by the way ri he mundu wikire ona kaundu gathire my mom ngukwira atiriri twari arata muno na my mom ciana citu nie my brothers and my sisters gutire kaundu tangiathire kwira my mom ona orgie na kangaro Freddy watengeragira mami kwa mami by the way he kairetu haria uguo ndirenda muno na agakwira ni na tikoru ni kega ona korwo wina tumiaka agakwira riu wina miaka igana wina miaka 17 okay ni sawa ni wega gukigia na kangaro Freddy no mutigakire haha na haha nona tondu mami ni murata nona na relationship kau gathira no gie na kairetu kangi no uguka kuri umire riu mami kairetu kara ndakwirite ri kurathie turatigana na riu ri he kangi ndironire mami no agukwira ni sawa no wega no ndugakige ingi muno nona tondu mami ni murata oguo ndiretigira guthi kumwira undu because we are friends oguo aciari magerie kuremira urata nigetha mahote kurera ciana ciao wega na mahote kumateithia kugia na mitugo miega thaicyo twi holiday na holiday korwo he maitia ciari mekaga ri ni kurekereria ciana ati ucio ri ati ciko wakwa ri ndamatiga hau nake mandi cousin yake ona hindi akorwo okira ona ndarutite nguo cia toro
Ni sawa matiga una Kimani ono ni kazi ni yake muciari thiko ici ageciria atiriri ati ucio ni kazi ni yake gutiro ndo mangeka reke ngwire okoro he andu maragana no horo wigi gukomania kuonana kimwiri ni cousins matuko maya turi urathikiriria ukaigua nie ndarutire nda mbere yari ya cousin yakwa ya keri yari ya brother yakwa iyo ingi yari ya anko Ogu aciari ni marabatara atiriri memenyerere muno tondu ciana ira cie matuko maya ri ti ciana ira ciari kuo miaka 20 aca ni ciana cio cirohega ciete nei cirohega cie nini urakora mwana wa miaka ta 13 14 15 mwana gutire kindu atoy neguo uraikara the hau atiri we wita muciari to inainage ugu na me aciari ni mareka guya ga kwaria horo wegie sex we ciana ni hinya muno kore muciari we na confidence yakwa kwa educate mwana about sex ndo tu muciari urathio inainite hau atiri uri no mwana wakwa nena miaka 15 ri ngomwambia ngombi kumwira kwanja sex niki ngombi kumwira niki nawe amenyire tene Runa aroka hau akoraga mami ne ngwendaga twariete okay kaire tugakwa he kindu gitagwo sex haya mami tareke ngwira by the way no amenya nona ndina miaka 10 nona njoroge uria to havire sexy ona ndina boyfriend wa kana to havite sexy muciari ndamenya riu urainaina ati uroguthi kuruta mwana waku kumbe urainaina wewe murutwo mwana waku wa miaka 15 ni mwarimu ni uthi uikare thi hau agufundithie uguo aciari ondo wa mbere matige kuhe ciana freedom especially this holiday ndugatige mwana ateuga ati mena cousin yake mena aniko yake agamena muraigwa na tariu ni maceranire no turorete mathiguko maceranire muno na riu ona agicari magoka tauni ma yes gocera kou na gutire kindu kiuru na gocera ti kuru na tutirauga matigacere no macera ri nona cousin iyo wa Nairobi Omenya Nairobi ri ti kundu kwega muno tondu mitugo ya Nairobi ya hitie reho gicagi kaiga kaka miaka 15 ri gaka karakiruire ro riu ri riu rauga ati gaka ni kahe gutiro ndukoi no mwana wa miaka 15 Nairobi ni ta muthuri wa miaka 30 niguo mitugo na maundu mari oi that's one thing aciari magirwo kwimenyerera muno riria kazi ni auma Nairobi kana uma gatuge ohoro wigie matauni matauni ma ciana ni cianokaga tene muno tondu broti rege oikaraga broti no neighbor broti gutiro ndo mutaiguaga utuko gutire maundu atonaga ne onire arefi ciana icio cia neighbor ne icanukire hena horo wigie social media ugo mitugere yothe yareho Nairobi ri kana yareho matauni ri rira moka gicagi guceranira guku ri ni maroka guthukia twana tu na ndirauga othe ni oru tondu hakire na aciari me tauni na ni mahotete guikara na ciana cia othe na magacihe mitugo miega magakiari nacio na makamehe mitugo miega but hena ciana ingi gukora aciari ni marekereirie ciana tondu obviously aciari matire na time neguo ni aciari igana ainuka gwake akagia na even 5 minutes ya kwaria na mwana wake ni hinya mationeka yes mationekaga na tutira maburem na beria nene yes na tutira maburem tondu rege muciari okerire thinacara atengere wira aricoka mucie tha igire cio tuko anogete kunoga kiria gwika ringi no guka kuruga akome ciana itigeirwo meidi kana akona ni makomire riu yes rege makoiguaga tu thauti ni ukiinuka ri ciana ni ikomire ona citirakuona rege cikuonaga ocande mugithi kanitha na mwathie kanitha mwinuka wina mibango ingi mukagia tunaga time kanini muno oguo ciana itige kuheo that much freedom this holiday aciari mwimenyerere muno na ndirenda kumucokerera hau ohoro wigie cousins na relatives mwimenyerere muno weka security kijeshi ona ukimutiga nyumba ri make sure at least no amatiga mena kaundu mareka tugatigate mwana ate the whole day kindu kiria tu amutigire ke ni aria popcorn anywe iria riu ri fridge acone ice cream ri fridge acoke a watch movie mwana ucio mahinda macio maundu macio mothe areka ri ona ndukiarie na neighbor ringi bagaikara makiroragwo exactly mwira tu neighbor ndio guthaguthe mwina gibiriti amaikagia ritho waigua ku tathio ikia ritho matigakorwo ni mambia mitugo nona oka make sure ati hena mundu uramumonita yes matikayo that much freedom na matigatigo tume idol tondu tugaga atiriri an empty mind is devil's workshop aikorwo we idol gutiro ndureka unduria tu makorwo mageciria ni horo wigie can we try this mitugo yo eni rona hau no kana ukuje uone hii na wifi eo ni kwanza kuona town ucio ni mutinoge maigua gero cousins makira by the way unajua wewe ni cousin yangu unajua tunafaa tusaidiane ama ni brother na sister anafanya nini hapa
Sumeochi yoka movie yoka onakorwo rege ni movie makwocha gina yekirwo tuga clip ka sekunde 30 ni magukuhurana gakisi hau haya inokawa wamefurahia situjaribu hivyo unajua ni kazi yangu hakuna shida hakuna shida wewe ni kazi yangu unajua hakuna haja twende tukajaribu hii mambo huko nje na we haha hatiri fata wagethe na kuja na wewe haha mai kazi ni tiguo by the way we nayo ni idea njega gioke mako mumunya na mamumunyane kimumunyano kiu kirere kia na gukomania na ugaikaikara uiguage kazi na kazi ni mendire ni mendanire yes na igwe nginyage ni mahikanirie maundu macio mothe marambia hau so parents need to be careful especially this holiday yes okay na mwanari afatie riu gukurirwo maithoha to he handu nituge mwana wa kindu ta kindu 4 years ndari undoi ni hatufatie riu aciari riu gukura maitho riu gukorwo ni urahota kwariria mwana muno na kumuhita oha twambia tauga mwana muciari akorwo murata wa mwana ri hau ni horo raumirira tondu ciana ciothe ri citimachuaga at the same rate hena ciana twetaga ari machuaras hena late machuaras hena mwana wina miaka 9 no already ni amachuete oko rege ni kairetu already ni karagia ginya kahinda ka mweri oko rege ni mwana ke already ni agimaria ni arambi kugia to night dreams uguo ena miaka we murata wa mwana oko ri murakura hamwe na mwana ni gukorwo kirora mwana uyo kona atiriri hetu maundu turacenjia ena miaka 7 na 9 na nona ni ambia kuthia nyitanite to moko na to mwana oko ni muiretu oko ni kahino arenda muno company yake oko is a girl arenda company yake muno gukorwo na tomiana the same tohe tohe the same ni turenda guthi mwena wa ladies bagatuma magathake ri ndarenda guthi kurugania na tumwana muno ndarenda guthi guthaka mubira arenda toire tutori ni ucenjirie exactly riwe wita muciari okorwo wina mahinda ma kurora mwana waku ni uko notice those changes neguo rire wambi ku notice mwana wakwa hena tumaundu turacenjia ni ambia gutwika attracted to the opposite sex okorwo ni tuiretu ni twambia kumukenakenia okorwo ni tuhi ni twambia kumukenakenia riu no wagirwo kwambia kwera muti no wambia kwambia kumurunga na njiraga aciari atiriri okorwo nwenda kwambia kurunga mwana waku ri tigate gutinda ukigia kwiyuria ngwambia ha gwika atia first of all thie kwi mwana ucio waku rege mwana waku na reke ni akwira atiriri by the way kairetu fulani ka neighbor ni ka lembo ni gathakai ni kahe gaku karakwira uguo kasichana ni karembo ina nani ndakapenda uguo nwenda we urie mwana waku atiriri haya ukimpenda unafira aje unafira aje ukimpenda ni gagukwerethera gore na firu hivi na firu sijui raho ikifanya nini maundu ta macio gathia hau ri rege nigagukwira atiri after mieri igana na kana miaka igana na kwire niko na girlfriend oko ni kahi riu ri tiga kwambia kumwira ati girlfriend ni wabaya musirare pamoja musishikane mugo nisisikie hiyo sasa umeanza umaraya na nikana ka miaka 10 gati yo maraya nendo nona uguo ri riu rira weka uguo ri already mwana uyu ni mwatigana mutigetwika arata anataka kwira ringi mwana kaku ni kahe gaku ni gakwira ndina girlfriend thio muri atire na kuringana nawe ri girlfriend ri mwagiro gwika atia kana girlfriend no nona kuweza girlfriend to you kaega kana gakwira atire girlfriend unajua ni mtu tutakuwa tunasaidiana kufanya homework tutakuwa tunacheza pamoja tutakuwa tunafanya uguo ri utige kuruga mbere ya drama wewe ta muceri ugecira ati already ni mambiria gukomania aitorone akwira na ka girlfriend ukimwira ni sawa endeleni kusaidiana kufanya homework na mkuu mnakuja kufanyia huku kwa nyumba si ndio good mweka ikara miaka igere ali na miaka ringi ni akinya miaka 15 ri riu haha ndurenda we muceri uko ndarakwira to riu ni akwambia kugia na hitho kidogo ni ukura ni ambia kuhitha to maundu riu we wita muceri ni uko ndo muri ati heja ulikuwa umeniambia uko na girlfriend bado mko na kako bado ni agukwira okorwo matikire uko na meho ri akwire ho girlfriend ri muri atiriri na sasa mnafanyaga nini na huyo girlfriend yako okorwo we murata ni agukwira tunaendaga tumeshikana mikono sometimes tunaenda tukiwa pamoja peke yetu riu agakugwetera ni maragia na time yao marieri maika basi nilienda kwao na mama yake akua hakua mkafanya nini tukarara tulifanya nini tukashikana tukafanya nini basi ndio kama yeye wira wako ni ndo wabia hapo kushikana yes ndio wabia hau mlikuwa mnashikana aje agakwira
and then now rĩu no wambagia rĩu counseling yaku kana kukaidi mwana ũyũ ukamwira sasa mkiguzana msiguzane hapa kwa sababu ndamwira tu mutikahutanie ati tarwo korokaiire tu okorwo ni kaire tu kana nege kena tonyondo gagekere ati usimuguze tu menyondo hivi because tarafu gatigira hau mwire niki guthi na mbere ukimuguza hapa hii na hii itaendelea hayo ndo moko unajua hawa watao unajua hata hug ni kuhagi tu yes no wa ushago doi ona lege kwa asini hug tu aigero na mahagagi muhithete na hago kaigwa tarekeria tare araika mauma matuine moka makugeithia so uka mwana ucio kamwira atiriri mukiguzana hivi ama mukianza kukiss itaendelea hivi mtaenda hivyo na have sex unaona alafu ndogakeria hu ati muta have sex ni niki urakehitha tondu aikoro mwana uyu ndukumwira maundu maya ri ni akumaigwa na kuja unaona alafu ndogakinya tu ati akumageria into practical ni akumageria this is the age ero miaka riu ya experimenting curiosity tondu miaka 15 guthii uguo tondu depending na haria machuira miaka no ni akwa experiment ni ona andu magekisi arenda igwe niki kiratuma makene magekisi na ndenda kuigura niki na ndenda kuona niki kiratuma niki ni akuonaga ka video ka movie uguo ni ona andu ni maingira orire ni meka oria meka nake ni arenda kumenya atiriri niki mandu acio make na uguo ni ni kwenda kumenya uguo aguthie gwekaire tu kau kage kana kahe kau kage so at this particular age ni mara experiment na me very curious nona uguo wewe ta muciarire na tiga kuhe mwana uhoro manuthu tiga tukumwira ati mutikahutanie na nduramwira niki ati ndikana igwa mahutanetie aca uguo nona especially cianare teenagers nona ore wa mwira ndageke uguo kirigwa arenda gweka torenda ganirio niki aenda amenye niki kigiriri niki giatuma umwire ndageke uguo so ni urabatara umwire niki giatuma umugirie nona okorwo eta muciari wa mwira ndugathi kuhutia kairetu ndugathie gukomania na kairetu mutika have sex ni urabatara umwire atiriri tondu mwa have sex kare kige guthi na mbere ni ati ogwekeka ni ukumwira rona wa have sex wina miaka 15 raicire rege wina spams kana wina no machuete tu level that no tueka no he kairetu ihu yes no tueka kairetu pregnant na aga tu kairetu pregnant yes no we thaici haha ari ona nura hota kwikorera thurwa ria thiini kare aga thurwa ria ciringi 50 ndura hota gagogithi ndura hota mwana na ugure diaper exactly ukamwira atiriri nona maundu ma kuhanika wa mbere ugutuika baba nona baba anyu gutuika baba wa miaka 17 15 ukamwe nginya example na baba wao nona baba anyu wira uria arutaga akira guku thaa cigana akaga thaa cigana nona uria tungumanagia nginya na ndonaga mathaa ma gwikara guku muci wenda gutuika uguo akona angacawe we munini angacawe ukamwira oho ri hena mirimu igwatanagio na kuonana kimwire mukingo nonda kurora mukingo na miaka 15 exactly kwa ici ni mingi muno nginya irora igera umire uratwa super gonorrhea the other day so ukamwira atiriri wona weka geko gekiri these are the consequences mwire maundu maria megufuata nigetha ndagathi ku experiment akienda kuonora guku ni gwitigira na no exactly no uguru hau no aciari magirwo riria wakorwo wi murata wa mwana waku riria arabatara mawaitha maku ndugabatara kwirwo ni mundu ndugabatara na kuria mwana tondu mukurite nake riria agubatara guidance yaku no ukamenya pap tondu ukurite nake na second of all wi murata wa mwana ucio yes na riu tutaguthie hau hangiri he kaundu kangi no tuge ati ringi na ringi tondu ni ngoretwo ndi mwarimu wa ciana nini ugakora twana ni turera arimu uria ringi okay ndenda kuga atiriri he muciari u exposete you know I'm married I have a husband we are husband and wife but ringi ndi expose maundu we ciana na ringi na ringi ni ukoraga twana ni turera mwarimu dadi alifanya niliona mama alifanya niliona walikisiana niliona you know o topic ine no hahari no tuge hi rege na rege ti othe ti aciari othe rege ni macangagira ku expose maundu maya gwi ciana tene at a early stage aciari aingi especially aria maraikara urban centers tondu katuge mataoni urakora muciarire economy ni karire andu muno muciari uyu maraikara itha kabed sita kana maraikara kasingo yes na mwana hau mwana akomaga haria na inyu mukomaga haha na obviously rights cia kihiko no nginya mukiheane
conjugal rights na riu ri mwana uyu ri gwe aciari matamenyaga atiriri na aciari aingi ri ciana icio menye rigi mwana wa below 5 years aciari aingi maugaga atiriri ona kuna atarakemenya niki tureka no ciana icio ririkana icio tugire atiriri ni iragimara meciria cienini muno mwana uyu ri ona mugikomania mugeka giko kio hikire we ni mutumia na muthurire mwana no age kumenya niki mureka no mwana uri agakinya tumiaka tungiri niguo ka understand athi athomithio reproduction ero atiriri reproduction ri ni muthuri na mutumia makaruta nguo magekona nona koragwo na cases icio ina kindergarten section ukona ringi like baby class ana twana tunini ukona kuria makomaga ri ugakora twana ni turageria yes, these things are happening tondu ni monire aciari mageka uguo so co expose aciari co expose ciana 4 years iyo nio injira turuga ati muciari arauga uyu mwalimu ni makomire ugithi kuria haiya nigiko ruo nawe na guga we mwalimu kwambia ku no kona nginya rigi arimu angi na aciari angi makemaka no we wita muciari akirwe wonirie mwana uyu giko kiu no mu introduce hau so oro wigi gukomania riu tugwita ati na gikuyu kiega tondu tuge ngomanio ya aciari tuge ngomanio ya aciari kuonana kimwiri oro wigi aciari kuonana kimwiri mbere ya ciana ucio ni mutugo moru muno aciari matagirirwo gwika tondu ohaha onera njaga cianyu tondu ni njaga arona na yo niyo njiraga aciari nginya ni mu introduce agera ciana pornography very early in life na pornography no ra introduce mwana ri ona ti pornography ara watch thimu-ini this live ni undu wa haha kwa haha no na ndore mendete mubira he andu magithiaga kiharo kuria mubira urathakwo na he mundu urawona mucii na DSTV uria uthire kiharo ri urona yo uria muthaki hari hari experience ni different gukira urona life. So he mundu urona live when it's happening na he mundu urona virtually mucii mwana waku rira murakomania murona na kimwiriri akimuonaga ri that is live pornography which is worse tondu umenya ni muciari waku urerorera akionana kimwiri nona ucio ni mutino munene muno uguo he aciari mara introduce ciana uhoro-ini wa ngomanio kuonana kimwiri maria nini na ona wathikiriria kuria ukoraga ringi andu makiaria topic ici kundu urakora ati hihi andu ni maratuma message na njiona aria meko watch video ino ri wahota gukora angi megutuma message hau na makwire uma ati nie ndambirie kuonana kimwiri ndina miaka ino tondu aciari akwa ni mekaga uguo mbere yakwa exactly na riu ri he mwanake umwe wanjirire ati aciari ake meonanaga kimwiri the next room so mathiakire single room ne kare ka 2 bedroom but bedroom ri ciriganitie ruthingo mwana ni bedroom yake mwana ni bedroom ya aciari riu aciari monanagira kimwiri rume guku ni mwena ona mwena uyu no ruthingo ruhakanitie aciari maronanira kimwiri mwena uyu gutikire kindu ataraigua ni araigua gitanda uria kiugire mbu ona makiuga aciari no araigua mukaire mwathani mugambire gutiro ndu ataraigua mwanake mwena uria undu urekaga ni masturbation rumwe wege tondu ni mwanake wa college no imagine atiriri mwanake uyu niki kiratuma masturbate ara masturbate na bisha ya aciari makionana kimwiri meciria-ini make unjire ni mutino wa muthemba uriku ucio munene so aciari ni marabatara magie na that security kana that privacy ya kuonana kimwiri okorwo ni moikaraga cigurumure tondu economy ni kimuikarire ri thaici ni holiday tumai ciana mucii matume mucii wiki imwe wiki yo yothe mwenda nginya kumomora nyumba mutimomore momorai itanda mwenda guthukia mugure ingi njeru thukiai ciana igicoka ri cikorage ngai agite ni kirarehirwo kieru kiria caution ni ndaru kuma ciana ciurage kare ki caution iratarukire ni ngirathira turonire tu tucenjie no ti gucenjie muracenjirie ni ciikoire mwikite ku ni gukenania kuria mukenanitie ku ta aciari kaba mutume ciana ona kaba utume mwana kwi your sister kana your brother for a few hours kana for a few days giko kiu mweke ciana citakwirorera tondu ni ciguthuka meciria na cigie kindu twetaga trauma ona ndugietere ciana no konio tuku igikome na especially ndugietere ona ciana rucine igethie cukuru you know arabu eno na guthie cukuru kaba ucererwo wira kaba ugicererwo kaba we muthurire ukiuga atiriri hakima na kaundu maita mere kana matatu kiria
wikire mjipange ndungithutwo wira ceragirwo ndagika 10 agona giko gikiri getakiko indinaga mathaa 5 ona no ndagika 5 ndagika 5 ndagika 10 mukenanirie no horo ni wathira kaba wicerithirie wira kana mutware cukuru ciana tene mutigiukire tene mu drop okorwo mathiaga cukuru thaa imwe ri mumere leo umuthi turathie turauma tene na tutirenda kumutiga guku mucii uguo ri maume thinacara na nuthu mathie okorwo mama afu yo hondoke thio mugeka giciiko ciere ciothe murenda gweka mwita muthuri na mutumia exactly uguo ri giko kio hiki kana kuonana kimwiri gitigekwo mbere ya ciana gitikonio ciana don't expose that to your children acha ucio ni mutino na ukerira wewe ta muciari niguo ni ukerira ukagaria kuhita mwana ye ndionaga urajira ti uru niki ithe ndugaga mbu ta imagine mwana waku agiukaga kwira ukamwira atiri riu ri Kimani niki ukihirire twana tuiritu mahu gwitura muthe no akimenya ndaiguaga mukigambania na mami kiria niwe na inyue koguo hau ukageria kuhita mwana akinyire miaka maduka hota kumuhita mwana waku akwirite mami na baba akire inyue ndaiguaga mugeka uguo na kirinyo mwatumire jogo manjega yumaga ikuriro abania na mwana hau nginya mitugo yaku mwana ni ararora muno no nduri arona niguo akobagia ciana cithomaga na kindu twitaga man ke si man ke du kuona na gwika uria no gika niguo nake agwika riria wona na kimwiri mbere ya mwana ona ake aguthi gwetha kairetu ka neighbor urigagwo mutugo uyu waumire ku no ne wionire na riria karira ri ona eta ugakirira niguo na kuri aciari ange ndira tuhutie miena yothe okona konekana ka kairetu ri like opposite sex like me I love my dad okdikuga ndithoire mami but ukora ndirathie mwena wa baba mo there is that attachment same case to my brothers ukona ne mara muno ri mami ne mari that attachment ugakora ate mwana uri arakura ri ni mwana wa kairetu ni aratuika muno attached na baba wao muno ni mara hug you know na neho hacungagirira nginya ugekora mwana wa muiritu ni arakoma na baba wao na ni raithi muno tondu hena ka attachment goka hangi kwate na kwambagia riri ciana cie nini no ataruka kahega kana mwana wa kairetu kinye na mwaka umwe iri tatu your dad wone karakara wone karakara ekiru twitaga rivalry tutigugithii githongo-ini muno no ekiru twitaga that attraction ya opposite sex wakora kairetu ri ke very attached na baba wao na nginya na mangihagi muno aciari for ida inene ri kana ni gakurira ona kana gatinde hau karenda he ithe okoro ni kahiri karenda he nyina wahite unyite nyina kana mukisi na nyina okuna ni gatengera ni karenda kurira kana ni karenda kumutigithukania because of that attraction muciari agaga go control attraction ino from the beginning mo haria 2 years 3 years there ogaga go control no ikurehe thina tondu menye nona kairetu kanini kairetu ga kuma miaka 5 miaka 10 baba wao ni the first love niguo tugaga the parent the opposite sex ya mwana the parent ni the first love uguo kairetu gaka gaku kanini ri umenye wewe ta muthurire you are the first love niwe kenda we wa mbere so we baba wao na bado as long as kairetu kau ni concerned we boyfriend you know somehow we lava wake uguo ri hena kawiru ga kuingira ho na nikio wonaga muciari agea go control uhoro ucio mwana ukorwo ri nginya ni wa miaka ena boundaries tugake tu wakirite that boundary tondu wagukirite ka boundary kau ri mwana uyu menye ndangihota gwithimira na ndoe ni uru kwenda baba wao nona uguo wewe ta baba wao kana wewe ta muciari ungia go control this relationship ni kwenda up to something else no thina ni ukore muciari uyu ri ni interested na mwana wake na ndio kana ni kukirogwo kana ni uguruki kana ni maundu ma muthemba ugakora nduka ni gathie oria murathie mwana ucio akinya no amwiritu ni akinyire high school or this is a real story this is undu wekekire no undu wekekire ugakora mwana ucio ni akinya okay that attachment inakuwa sasa too much so it happens mwana itha wa mwana uyu agikunyina nyina agekua wa kairetu is a family of the mother father and the girl kairetu reu the daughter reu riria nyina apacire ri ukona muiretu ndarenda ithe ahikanie do you know irienda to a point like dad apana mimi heri unioe but usilete mtu huko can you imagine how dangerous that attachment that attachment inakuwa tu ni mbaya sana
na rĩu nona mũciari nĩ wagĩrĩirwo gũ control ukona o arehe mũirĩtu baba akaiga no mũirĩtu akarehe thĩna akamũingata na nĩ wa mĩaka igana hĩndĩ ĩyo rĩu ona akĩrĩ university mũirĩtu ako university amemaliza high school dadi usioe huyo dadi usioe rĩu imania kumwe hata mimi ni mwanamke no amenya rĩrĩ saki kuona hata mimi si niko hapa mũciari aumĩrĩire ithe ũguo koguo ũrĩa aciarirwo hata mimi niko hapa aya enjaga hivi no akĩrwo rĩu thĩna nĩ mũthuri ũyũ tondũ mũthuri ũyũ nĩwe mwandandũku meciria nona nĩ aremirwo kũhĩta harĩa rĩ gwĩkĩra boundaries exactly mwana ũyũ mũnini kana gaka gatangĩkĩmenya we karona wĩ mũthuri wĩ boyfriend ũrĩa mũhagaga ũrĩa you know na wakahagio kona nĩ karenda ku extend gatirenda kwehera hau mwĩre we hera koguo ndũngĩhagi mwana waku for that long that bold you need to control that na rĩu ona oro wĩgie attraction unaona mwana aneneha if as a parent ndũkũbreak board ĩyo nĩ gũthũkia nginya mwana ũrĩa to we mwene gũthũkia nĩ gũthũkia nginya mwana ũrĩa tondũ nake rĩ ndarĩ na chance ona boyfriend na boyfriend tondũ dadi ananipenda dadi ananipenda hapo is a man no akĩrwo rĩu thĩna nĩ mũthuri ũyũ tondũ mũthuri ũyũ nĩwe mwandandũku meciria nona nĩ aremirwo kũhĩta harĩa rĩ gwĩkĩra boundaries exactly mwana ũyũ mũnini kana gaka gatangĩkĩmenya we karona wĩ mũthuri wĩ boyfriend ũrĩa mũhagaga ũrĩa you know wakahagio kona nĩ karenda ku extend gatirenda kwehera hau mwĩre we hera koguo ndũngĩhagi mwana waku for that long that bold you need to control that na rĩu ona oro wĩgie attraction unaona mwana aneneha if as a parent ndũkũbreak board ĩyo nĩ gũthũkia nginya mwana ũrĩa to we mwene gũthũkia nĩ gũthũkia nginya mwana ũrĩa tondũ nake rĩ ndarĩ na chance ona boyfriend tondũ dadi ananipenda dadi ako hapo is a man okorwo that emotional attachment okorwo nĩ arenda kũgĩa na that emotional attachment eho you are providing na nginya ona mwena ũyũ wa ladies tutirokĩra mũthuri mwe even the other side okay you love your son too much ona ndenda kũmuona na girlfriend metagwo mama's boy akora kairetu so it's very dangerous na rĩu nĩ aciari ma control maũndũ macio tondũ aikorwo wĩta mũciari ndũkũhota gũ control that relationship nĩ gũkũgĩa thĩna there was a certain case last week social media ya nyina reka tuge mũciari mũtumia ena nda ya mwanake wake so the father arokire nĩ nyingĩ mũno nĩ kũrĩ ikireirwo kũu chini ya the father ariaraizire rĩrĩa akorire makĩagio nyina rĩu mũtumia ũyũ nĩ mami wa mwana ũguo rĩ makorire makĩagio koguo the son is arguing with the mother tondũ mwana ũyũ nĩ wake na rĩu the father the mother the son nĩ arenda makorwo na relationship na the mother ũguo nĩ maragiu tondũ mwanake ũyũ rĩ arenda nyina ereithe atĩ they have atoke I want to be with you tondũ wana mwana ũyũ nake nĩ wakwa so how nĩ ho akorereire and you see it's for parents to control this relationship body ĩyo ndĩgakorwo too strong again ũgakinya handũ yambi go resort to maũndũ mangĩ ũkorage atĩ wewe ona agĩkora mwanake ũcio nĩ ekwĩyũraga if kama ita work then I better die kama mwĩrĩtu to now dad kama sio mimi then I'll kill myself kana ona aciari wakorwo na mũciari ũcio nĩ ageria kũraga mwana ũrĩa wake it happens like that so parenting nĩ kĩndũ kĩhũthũ na nĩ kĩndũ kĩritũ ũguo aciari nĩ magĩrĩirwo makorwo me very careful nĩgetha tũrere ciana ciĩna mĩtugo mĩega tũrere ciana ngima meciria ciana ciraikara mĩtũrĩre ĩrĩa ithuĩ ta aciari tũgũkorwo twĩ proud of handũ ha mwana akinyia mĩaka rĩrĩa ũmũthomithirie gĩtheri gwaku arĩte ngũnia 10 nyama ĩrĩa arĩte ũngĩtua gũtara nĩ ndũrũme yaku ĩigana nĩona rĩu rĩrĩa ũrambia gũtara atĩ ngarama ĩrĩa ũthiĩte gũthomithia mwana ũcio rĩ already mwana ũcio nĩ athũkire kira kĩndũ hatarĩ no maithori wewe wĩta mũciari so parents need to be very careful yes tũrona mathama nĩguo twĩna maũndũ maingĩ ma kwaria maũndũ nĩ maingĩ tũngĩtũkwarĩria aciari rĩ no twarie maũndũ maingĩ mũno koguo ũngĩkorwo nĩ ũgwĩkĩra boundaries from harĩa kuma harĩa mwana ena 2 years I think kuma mwana 2 years nĩguo ageragia kũririkana maũndũ mekĩkire na 2 years koguo ũgerie gwĩkĩra boundaries okay tũtikuga atĩ ndũkahagi mwana waku kana ndũkamuonie wendo but ndũkanie mwana waku wa mũirĩtu wĩ mũthuri wĩ ithe wa mwana ndũgakĩrie gĩkĩro same case to ladies ya kuonia sani yaku atĩ wendo ũcio ũgathi mwana nĩ akinyire nginya class 8 you are chooming your son what are you doing na the son to make the matter worse you know oro ũcio tigũrakĩre oro ĩgiĩ hũra ũmwe
Like I have a friend, taga sani yake, this is my boyfriend. You know, what are you saying? That's very dangerous. Na mwana ucio nginya ni akinyete hau ne moru, ni akinyete hau ne moru mwana kani muna you are calling your son your boyfriend. You know ukona hena thina muingi muno. Na twacoka twakirora tuona atiri ni wega. Okay, tondu ti aciari othe tugire ti aciari othe. Koguo ri mwana ungikorwo ni ukimurerete wega no gekira boundaries he haria hakinyaga riu hakwariria mwana tuika murata wa mwana wako. Tuika open mwariria open about sex nigetha uhote kumuteithia. Yes. Mwiroreri wa Umiriria Show tukwamba tunyitirire o hanini tu tunywe mai ni turacokereria tabarira ni Umiriria Show. Mwiroreri wa Umiriria Show ni twacokereria bado twina cancer period na ni turakena muno tukaiga ngatho cia mwanya muno ni tondu turakinyire 1000+ subscribers ni undu we usubscribeire guku kwa Umiriria Show na tukuhoya aikorwo ndwikite uguo na nuonaga ngano citu kindly do so nigetha tukithie tuingihite ona tukinye 5,000 10,000 na ni join nama ni tugukinya hau na like video citu na share gayana rugano ruru. Now we are back. Yes. Yes, Eliud. Nitukwenda kwaririria uhoro uyu wa dressing code ya ciana. Tondu ringi ugakora mwana ko ni mwana wa muiritu ringi ni ekirire nguo cia urathoni. Na hau hafati kurorwa atia na njira iriku. Uhoro ucio wigie mikirire ri. Ona ho ni uhoro aciari magirwo kurora muno. Na nitugwetire twauga atiriri ati ciana ri ciroraga kuria muciari areka nacio cigeka uguo. Aikorwo we wita muciari wikiraga mifuto urathi bara no mia he ndio nginyo thiko ici uragera bara nginyo uthiage urorete mwena tondu gakora muciari ni mundu muniaru ni mutumia muniaru no mufuto uri ekirite umunyitete utire kigo utarona mwiri wicorete gwicora riu ikorwo we wita muciari wa mutumia ri urekira nguo cia muthemba ucio ri ati ugithina guku bara ona mundu ni akumenya nguo ire ciothe wekirite nginya cia thiini ni karere ku tondu ciecorete ciothe cironeka ciothe mwana waku ri no gwa gugukobio ko ni mwana wa muiritu na ne thoni muno riria urathie bara mutumia we wita muciari na mwana muiritu waku tutingemenya ni uriku mwana na ni uriku mundu mugima tondu nyothe mwikirite njaga mikonyo irathie giotaga riua na heho barabara ugakora ati nginya na hau niho nginya ringi ukoraga uhoro wigie dress code ati riu thiko ici maugire ati my dress my choice my dress my choice ni sawa tutirarega no riria uguthina ku bara ugukorwo ati ni unyitirwo kia hinya ucoke ukogutwira ni nyitirwo kia hinya we ti unyitanire kia hinya ti unyitirwo kia hinya no unyitanire kia hinya tondu uthire wikirite njaga ko munyitwo tiwe aca we taru riria wathie bara na guku nyondo ciothe cie njari githuri giothe kirathi gicuhite njari nguo wikirite guku ciero gutire kindu tutarona guku ri wikirite nguo cie ira ni see through njetagwa anga see me through anga see them through nyona thiini nyona thiini ona biu ona wenda kuona ngoro urathi winjaga barabara riu riria wathie uguo barabara ri andu athuri aria marakuona bara marathi magikwiriragiria niguo na tugaga atiriri ndika ni muiko waugire kana ni ndirauga ndire sure mbori ya rutwo rũa rĩ ti mbori nĩ nyama rĩrĩa wanora mbori rũa ĩyo ti mbori rĩngĩ ĩyo nĩ yatuĩka nyama rĩu rĩrĩa wathiĩ bara we ũtarĩ rũa ndũrĩ mbori we wĩ nyama we wĩ nyama no ũrĩo nĩ mũndũ o wothe yes mũndũrũme wothe wacemania nawe bara ndarona mbori aca ndarona mbori arona nyama na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũrũme onete nyama ũngĩmĩona handũ ũgeragia ũrĩa ũkũmĩrĩa tondu wambagia kũmĩitĩra mata ũrĩa hanene ira nĩ nyama iharĩa choma no me nginya gatogo gagwĩtagĩra kũnene mũno yahĩtũka atĩa nyama ĩyo nyama ĩyo yahĩtũka atĩa ũguo ũkũ make sure nyama ĩyo nĩ wamĩrĩa onokorwo nĩ gũcama nona onokorwo nĩ gũcama at least ũigue nĩ wacama kanyama kau ũguo we rĩrĩa wĩta mũirĩtu kana mutumia ni urathi bara wenjaga muthuri wothe gucamani nawe akuona uri angikuria oroko no gucama tu gucama we ugithie bara ugu urathi ugicamagwo maina irwo karwimbo makirwo uthanduragwo ta mbembe muhari uga gathandura muharia akamenya tena niguo twari ya mbembe 3 4 ni tene kwari ringi mugakora mwe na mbembe mwe tu na mwe ciana ithano hau mugwetereire hie
we wathandũraga raini ĩmwe yes yahĩa gathandũra ũkanengera ũcio ũngĩ agathandũra ũguo nĩguo andũ marekwo bara so dressing nĩ very important and we wĩta mũciari nĩ wabatara o control that na yambie nawe we wĩta mũciari wa mũtumia twambie hau we wĩta mũciari wa mũtumia yambie nawe dress decently wĩhumbe mwĩhumbĩre ũtarĩ wa ũrathoni na ũkĩra mwana waku atĩ tiga gwĩkĩra mĩbuto ekũnyitĩte tiga gwĩkĩra to mini skirt tiga gũthiĩ bara gĩthũri kĩnja ũramwĩra ũguo na nĩagũkũigua tondũ we nĩwe wĩkĩraga ũguo no gũtirĩ hĩndĩ ũgũoya gũthiĩ ithũri ici nja atĩ mũndũ ũmwe wanjĩrire atĩ atumia kwĩ mathiaga gĩthũri kĩnja ũngĩcũthĩrĩria haha mwatũka ũyũ no wone magũrũ tondu gĩthũri gĩothe kĩnja mwatũka ũguo ũrarora ũkona mwĩrĩ wothe so we ukira mwana waku ekirorere ndekire first of all make sure ati we wita muciari ni urekira decently nigetha na mwana waku wa mwirekire wega ni eguguthikiriria no ndungira mwana waku atikira wega na yo thia bara winjaga agukuria mami nikio nawe uranjira njikire thikati na we urathie bara onage gucokeria no arauga ai yes na ngiri ukoraga atiriri aumire mucii ni sawa ni ekirire uguo na ndangicenjia uranjira ndigagikira auga na ngoro kana ugoro ne gucenjia egwikira kirinda kiwe mucii kia mabiriri ekira kia mabiriri gikinye gathongwa no kabagi gau ekuite hena ka mini skirt hena ka tumbo kati angana to crop top angana to ci hau bagi na ni utui ni tutui tondu ni interactite na horo wigie counseling na ndimonaga bara so ahura kone yo ya mbere ya kuma mucii most likely kio kirindo gukora gicuretio hau acenjie kana ringi ona agaciikira theinie agathia kaura ici agekira bagi kana agatiga kwa murata wake yes agekira tutukuhi tondu nicio arona we ogekira so aciari mugerie go control uhoro wigi dressing ya mwana waku ndugatume ati mwana waku athia gebarenjaga na ni mwana munini urakora ginya ciana cia miaka 10 miaka 15 mwana arathi bara na to stalking stalking kamucorete mwana ucio na wa murora ginya nayo ukaigua thoni ya ngidironire na baika fara Equity Bank the supermarket how to baika you know baika short to kamunyitete kumunyita iyo ni tapanti na mundu ucio ndari na thoni riu marekira icio niki tondu aciari ni na mundu ucio ukarigwa ate mwana arere iruko anaumire kinya hale aumire ku ni wao kwasa number 1 ito no agikorwo guku taoni mena aciari undu uyo neire ku muciari auma ku akiuma nyumba ona ni akorwo tauni ringi no akorwo ni arathoma no korwo mwana oni erirwo nguo cia urathoni igwa kwa ndangikira ona ngi ata kaenda ngambo aezi vibe yes ona korwo kwina influence ya social media tondu ringi aingi marona ni baika na t-shirt ukaumagara na dramaka na mundu ucio ringi weteire agatwika wife material mwiretu waku eteire akahika oragie mwiretu waku niki utarahika ahikire tene okorwo ni mburi ciareirwo tene tondu uhoro wake ni wathirire riria ambirie kwihumba uru hau noho ambirie gute dignity yake tondu dignity yambagia na kwihumba riria wehumba uru ri wathi na guku bara andu magakuona magakwiririria angi ni megugubuata na acio riu ni almost urakora ni mucio wa utugi na utana acio ni uka ni urenda tuthi sawa rocio ri kemani ni urenda tuthie ni mucio wa tugi na utana ni kuheana they do not value themselves they don't have dignity oro wegi dressing ni horo very sensitive na aciari ni marabatara mamenyerere muno ndukareke mwana waku athie njaga ukionaga tondu ni swag tondu ati generation ni njia ketika na inake no generation ya thiku ici okay ati mekiraga uguo ni sawa ni mekire uguo ni mwana waku moranikira arume yes na uramenya mutino tete duramenya you know the danger ningi we niwe uyu muno na mare mangikora mwana ucio by the way mwana ndoi exactly tondu we ndugerete hau miaka iyo ni uyu guthie njaga bara kiria consequences ciakuo mwana ucio akuruta mahu murio hau nake tondu ni athire njaga ni erire irio na riria urathie njaga bara ri personally uri urenda gutwira ni atiriri ndirenda munjiriririe nona ringi na mwana ni very innocent no agekora riu ri aingirire hau aingirire giterengeini ya kuhuta uti na ni akwiriririo na huta utio na mundu kire na stalking ura kimuona ni we uyu you know
mwiri wicorete wega ona ndurabatara ate athiaga rute nguo aca already ni umuonire umuonire njaga yake yothe uri ari uguo ne hende no rathia ate ni muguthie rumu kana ni mugwika atia gutire part yake ya mwiri utonete so parents need to be very careful na ona twana toto especially ciana ici nini ri monie ku dress wega tiga kureka ate tondu kana ate ni kanini ate gathie kanitha kahana uguo gathie bara kahana uguo be very sensitive nigetha mwana uyu umurungire mitugo yake munini tondu tugaga atiriri samaki mkuja Garden Beach kamuti karungagwo ge kanini riria wona wakarunga ge kanini riria kaneneha mwana uyu ri mutikagiana tondu menya already ni umufundithitie mitugo miega na agoka akineneha kakimenyaga gwikira ni uru na gwikira ni wega oho ri tutanariganirwo ri tucoke mucii ona tigana bara ni urakora mutumia muciari wa mutumia araikara mucii ena tunyatha urakora mutumia mucii na mwanake wake kou ni mutumia na ena kanyatha mwanake waku ikarete hau ri ni ciero ciaku kana tubaika tou na ngeme ohete nginya tauro na mwanake waku kou kana ciana ciaku cie kou no we mutumia kwaga thoni biu ati we ukoya tauro ikinyite haha uguo na ugathie laptop ini rugo kanjia ugaikara uguo ukire nyumba gwaku ati tondu drama ka ni mwanake wakwa akiri muthu ona ni uriganeirwo uri guikarite no kwina mwana ukora nginya ni utengukire in that mwanake wakwa rio hau ni umutengukeire no uga ati ni mwanake wakwa ni mwanake waku ndirarega no ni muthuri atwikire muthuri ni muthuri atwikire na riu ningi oraigua atumia angi makiuga ati atera mwana ucio wake ni agite handabu muno ciana cia thiku ici ni ciathukire ciranyita nginya manyina gutiri ciana ciranyita manyina ciana acia manyina maingi nio metwaririirie riria uthire wekira inyatha haha mwanake waku eroragire ciero ciaku ri riria wathie waikara nyumba ona ndungikira nginya mbura wakora muciari kiria cimethia nyondo iturumite nguo ria kirite yo mwana waku eroragire uguo nyondo ciaku mucii urecira niki areciria gikwirorera ni meciria make ni wa mathukia we muciari umathukirie tondu mwana ucio riria arakwirorera ona nyondo icio ri ndugecire ati he kindu atereciria horo igi nyondo cia ng'ombe aca neno no ni mundu o ni mutumia na ni mwana wa mwanake ni akuhiuhirwo ni mwiri akurugira ndungkwirica so please aciari especially mucii be decent tia gwikira tunyatha wonagie ciana ciaku ndumere aya makiri haha aciari okorwo wi mucii we mwana wa we muciari wa mutumia tondu ni kwaga thoni kwaria ma ni kwaga thoni make sure ati ni urekira wega tigai wikira inyatha uyuruka ku mucii we ohete tauro tauro ucio ngigwa na mwanake waku arugamite hau akwira oyaga indo kuria kiria kitchen kuria iguru oguo iguru kiria oyaga iguru oguo mwana waku niki uronia mwana waku so be decent wakinya ni mucii tigai kwioha matauro tiga gwikira inyatha na tiga gwikira ana wikira inyatha riria mwana atari kuo tauro ici no ikare ona njaga mwana atari kuo but when you are around you know riria mwana riria gokoro hena ciana around please don't do that tondu iyo ni kuonia mwana njaga yaku na gutire kindu kiuruta mwana akiona njaga ya muciari so tene ni makigayaga irumi no riu tondu ringi ni mwana uthire akora muciari na riu we muciari ureherera he mwana waku ri ti wega ona hanini so aciari mukorwo mu very careful hakiri ru akanjia kunyita nginya toiretu ku buroti eni na riu ona thuri no akora ringi muciari mwana okorwo ni muthuri ri we ku mucii na mwana waku wa mwiretu we ku mucii ona wikirite ringi kinyatha kana wikirite kiria nguo cikunyitite murigo ucuhite uguo muirete mwiretu waku gutire kindu arona Jesus gutire kindu atarona wikirite nguo cinyitite ni ugwati munene muno na ona horo wigie kuhagire okay ni tukiugaga aciari no sawa na ukihagi mwana waku na wengi no akora thiko ici nginya muthurire ahagire mwiretu wake sekunda kana ikaragirwo ni mwana wa mwiretu muikarire ciero kai na wi mundurume ni ache tureka ni maundu maingi muno marahappen thiko ici na ni maundu ma urathoni na aciari ingi mara turn a bride eye na kero nginya turauga atiriri thiko ici aciari ingi ni arwaru muno kana mwana waku uko akinya kiwango fulani uko na aganire wa blame mwana niwe wa mwambiriirie athomire kuri we niwe mwarimu wake tamba wiceke na haria ni handa atereire ikinya exactly so okorwo ni mucii aciari maikare decent mehumbire ya ciana mwana waku akiuma nja agithie bara make sure ni uramenya wewe oguo ndukuma na nyumba rudi
Soko haha kana nduguthie exactly tondu agothina kou eke maundu maria mothe agwika na we muciari ukirira onake we mwana akirira onawe ukarerera oho piercing nayo ni rehete ngori sana ukona muiritu ekirete earrings ciothe kuri andu makiuga ni uria ni mwire waku anyway imekuwa too much tondu rakora nginya ri muiritu ni ciekirirwo nginya guothe matu na riu ri riria for example he mutumia umwe wahuthurire ka method fulani abagio na kamwe yes muiritu wake ri twiri tutatu agitura kamindira kamwe aturaga kerere mutumia ucio ndamwaririe muiritu wake eterire mathie gicagi mathie gicagire aniko matiaririe na coco wao ndaririe nona gutire mundu era kwareri mwana uyu tondu we ni mamu atakimwirite exactly riu ri mutumia uyu akithia akira coco wao atiriri mami riu nona riu ni mami wao coco wa mwana mami nonire muiritu wakwa ekirite mindira igiri niki utanaria ni umwirire nona niki utanamwira nona ogore okoro taru ni family within the family environment to nginya ati akorwo ni muciari uratara mwana acha ndira mwana atora mindira ya mbere imwendekire na thina no urakora eturirwo gutoguothe ogwo amenya gutukwiha gutukwaihura agauka maitho igaturwo haha ngira turwo haha agatura inioro rurimi kiromo haha agathii ugo agatora mukonyo ingi cigekirwo guku nipo-ini nginya igiru na kou ona waika ikuruka oria urathii guikurukaga no ko kirathii gekiragwo exactly na nginya na matatu tondu riria wacorwo tatu wakora nginya angi agacora nyondo tatu ingi ni corirwo guku umenya mundu no nginya ari make sure tatu yo ne twamiona yes nona aria acorwo ni make sure ne twamiona ogwo korwo tatu ecorirwo haha kiero no nginya rithie kiero kinja nigetha tuone tatu okorwo ecorirwo haha nyondo-ini no nginya make sure ne twamiona tondu aenda athie bara tukionaga those tattoos aciari ni matake control ya ciana ciao mwana atagimarite akauma moko-ini maku take control riria moko-ini maku wona ni aturamindire imwe igiri mwire na ti wega ona muoni atire ni decent gukona ka earrings kamwe you know ona nginya mwire anga watura nyingi akageyo utakuwa too smart and you are beautiful no kamwira na njira njega hata hiyo moja tu si uko smart yes orataini ura twambirie muoni atire na kiria kiratuma ona mature nyamu icio ri ni tondu mwana uyu bado aretha ngothaka kana niki exactly ni uthaka aretha na ringi ni aretha validation tondu muciari uyu ringi ri aikikara kamwita ng'ombe ringi oya ni hau gwenda kuga mwana nduru wa mwira ni muthaka nduru wa mwira ni muthaka oh yes athina kou njari akona guthakara ri ni guturamindira matu na mwiri wothe guthakara ri ni gucora matatu nona na kuunja na ruwe muciari nduraikara thi ukera mwiritu waku atire maitu ni wathakara you look beautiful even with very beautiful yes we muthaka so the moment wera mwiritu waku ni muthaka ndarethia gwetha uthaka ungi na kuunja ona athie na kuunjerwo ti muthaka ati aturemindira ni akuga aca mamwanjerire ona ogwo hana ni ndi muthaka exactly ona kuma gekaire kanini mwana ke the same anake ona makiagite thoni urakora nginya ni maturire maniuru ni maturire matu ni maturire everywhere na muciari arainuka mucie na muciari gutiro ndo angiuga you need to take control kosa indua gikuyu ri itakiri ndona mundu ohete njuiri okay ni irakio tondu njuiri ni ya mundu itakiri ndona uria indue tureretwo itakiri ndona mundu na njuiri aramite ta muiritu na agaikara uguo na earrings yani you know ucio ni mwanake kana ni muiritu na ni mwanake waku aramite turaini muthia saruni na mwanake na earrings you know ona iratu ni marekira riu cia hiki cina nginya ni nginyi kana cietagwo ndo cina heels gai ukari nginya nguo dressing no we ndurera mwana ndurera njuire ndona wohete you know ni yake tondu mwana ucio nginya akirira ndonirio kuo he ikiro iciarugirwo aterirwo atiri don't do this nginya riu mwana wa mwanake torona areka uria kurekwo na muciari ona akofia riu acio akoranire nao oko ni campus akoranire nao uanjia gwika uria uria arona magika you know haya sagi ngiko na mwana wa mwanake ona ndigagwo mifutu agikiragwo yake ando yekireja athia ambita ni atwiraga urathii ukionagia andu kiria mainike tariria cianake kwanza nio riu acio nio magerete ngero nao mimi kwira andu wathi bara ukionagia andu mai so mai the most important thing ona okoro ni anake ri macwaga maya ri matirago tuo mundu ciana ciothe ni citu muiritu
mwanake othe nĩ marabatara gũtarwo tondũ rĩrĩa rĩu mũciari wakira wona mwanake waku nĩ acagirie nguo irathi gũkũ ikĩgwaga wona mũirĩtu waku nĩ ekĩrire mindira so na ndũraria ũkirĩte kĩoguo ũkiugaga nĩ generation nĩ kĩ maũndũ nĩ macenjirie you need to talk no nginya wewe ta mũciari thauti yaku thauti yaku ĩiguĩke na ũmenye thĩna ũrĩa mwana ũyũ areingĩrĩria okorwo nĩ mwanake rĩrĩa arathiĩ nja agĩcagagi akĩonagia andũ thuru arĩ nja tondũ mwana ũcio ndagatuĩka mũndũrũme aca na rĩrĩa wonia mũndũ okorwo nĩ mwanake atĩ nĩ oeke ũndũ ũrĩa wothe arenda whatever that they want to do they can do that mũndũ ũcio nĩ gũthũka arathũka so parents you need to take control okorwo ta mũciari make sure atĩ nĩ wagĩa na mũgambo mũciĩ ũcio ndũrarekereria mwanake waku eke ũrĩa wothe arenda ndũrarekereria mũirĩtu waku eke ũrĩa wothe arenda ũgĩe na control nĩgetha mũciĩ ũcio rĩ ciana icio cikũre cikĩmenyaga atĩ gũkũ kwĩ there's someone who says na wauga ũrĩa wauga rĩ nĩ ũrathikĩrĩrio magaya na mĩtugo kuma marĩa nini nĩgetha ona tondu rĩrĩa ũrarera mwana waku rĩ ona nĩ ũra make sure atĩ ciana iria we mwana ũcio waku akarera rĩ nĩ ciana bado cigakorwo na mĩtugo generation ĩyo nĩ megũkorwo marĩega na marĩa thondeke na mĩtugo rĩu rĩrĩa warera kĩmwanake kĩhũngũiyo kĩmaihũria ndua arere mwana wake kĩhũngũiyo yes nake arere kĩhũngũiyo rĩu ĩyo yatuĩka family ya ihũngũiyo family itarĩ na kũrĩa rorete family itarĩ nĩ mũndũ na mĩthingi ndĩrĩ na kũ irathiko exactly ugo werera mĩtugo kuonia ciana mĩtugo yambia na we mũciari nĩ wa make sure atĩ generations to come they are safe nona ciana ciaku rĩ nĩ cigetĩra ũreri waku mwega no rĩrĩa warekereria mwana waku eke ũrĩa arenda athiĩ njaga atũroe mindira nginya mĩkonyo rĩu no ĩthiagire nja mwana waku acaga aihũria matatu mwĩrĩ na maũndũ macio mangĩ mothe rĩrĩa waga gũ control mwana ũcio waku waga gũ control even to the 5th 4th generation so take control right now and you can make sure that generation icio ingĩ ciothe cigũka cigũkorwo ciĩ safe Eriod Councillor ndĩrenda ũheane namba yaku ndĩrenda Ngai nĩ egũtũrathima na mbura nĩgetha nguona mathaa maitũ nĩ marĩko wega nĩgetha mamenye harĩa mangĩkũnyitia nĩguo nĩ thengi mũno mwĩroreri witũ na nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ũngĩenda kwaria na niĩ ũngĩenda ngũhe sessions ya counseling ũngĩenda njarie na mwana waku kana inyuĩ ũkorwo mwĩ gĩkundi kanitha-inĩ macukuru nĩ tũthiaga bado no ũhũrĩre thimũ na namba ĩno 0713 550 493 0713 550 493 munyitie na nĩ egũgũteithia nĩ counselor mwega mũno nĩ ndĩmũĩ koguo rĩ mũthenya ũngĩ yo karibu sana ũkomereria show nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo nawe na niĩ ndakena yes tabarĩra yuma umĩrĩria show nginya mũthenya ũcio ũngĩ nĩ twarĩkia God bless you we are out